Thukuru wa kothi cia moko ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema ũkoretwo ũkĩnyita itemi harĩ gũthomithia andũ ethĩ kothi itiganĩte cia moko. Twĩna courses nyingĩ no ĩno ya Applied Sciences, Food Science and Technology nĩ twamathomithia kĩrathi ũgacoka tũkamarehe gũkũ gwĩka practicals, tukamonia ũrĩa yogati ĩthondekagwo, ũrĩa iria iharagĩrĩrio na tukamonia nginya gũthondeka yogati ĩyo. Yogati ĩyo ĩthondekagwo na ũigĩrĩrĩki na njĩra iria ciagĩrĩire. Iria rĩrĩ tũgũraga kuma kũrĩ akũria. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kwendekithia thukuru ũyũ kwambatĩrio gĩkĩro gĩa kĩbũrũri, mũtaratara ũrĩa wambĩrĩirio nĩ Minister wa nahau kabere wa gĩthomo Ezekiel Machogu, na rĩu ũndũ ũyũ nĩ ũkinyanĩire. Itakuja katika hiyo mashule Michuki National Polytechnic itakuwa institutions cia TVET iria ciĩ thĩinĩ wa Murang'a County ikorwo ciĩna institution ĩrĩa ĩngĩciteithia ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa accreditation na kũnyitanĩra ona gũkũra. Ta rĩu thukuru ona ta rĩu neighboring iria ciĩ gũkũ cia Murang'a County no ikorwo rĩngĩ itarĩ na facilities, Michuki ĩnacio, ĩrĩ national ĩna responsibility ya kũmahe opportunity ya kũrehe ciana na igoka na igathomera. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Mbogo nĩ atarĩirie ũrĩa mekwandandũra kothi iria mathomithanagia. We are able to get more resource allocation from the government. We are also able to get more partners who are willing to work with us internationally to be able to implement programs globally, and with that we shall continue to offer all TVET programs right from the very basic up to the next level where we are collaborating with universities. So we are saying it is a plus for this community. The initiative by the government through the Ministry of Labour to connect our trainees or our graduates to the outside world is a greater opportunity. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩkenereirwo nĩ arutwo na andũ a itũra kuona ona wonjoria nĩ ũkwandandũka matũra-inĩ na taũni iria ikuhĩrĩirie thukuru ũyũ. Nĩ tũkenete mũno ũndũ wa mũjumbe witũ Honorable Kĩhũngi tondũ akoretwo agĩtindĩka nginya ĩtuĩke national. Biacara icio nĩ ikũneneha nĩ ũndũ andũ nĩ mekũi population nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo marĩ aingĩ arutwo. For me, why I chose a technical course, it's because it is more practical in the way that you can be able to employ yourself when you get out of there. Because nowadays people are not mostly relying on employment. Gary Fotera, Inoro TV, kuma Kangema County ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.